Macemanĩtie haha kũgĩra marũa ma kwamũkĩrwo mũbango-inĩ wa Wings to Fly. Arutwo aya marĩ na ngatho cia kuona rũciũ rwao nĩ rũgakorwo na ũtheri thengia wa mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa macemanagia nayo mĩciĩ-inĩ yao. Samuel Disho na David Njoroge nĩ amwe a arutwo arĩa mokĩte gũkũ meta kĩonereria gĩa kĩo kĩrĩa mekĩrĩte thutha wao kwamũkĩrwo mũbango-inĩ ũyũ. Erĩ nĩ hĩndĩ mararĩkirie kigeranio gĩa KCPE rungu rwa Uteithio wa Wings to Fly na maragĩire grade ya A. Kũringana na thĩna ũrĩa marĩ naguo mũciĩ-inĩ kwao, marauga mationaga ta magateithĩka muturire-ini. Mami na baba mani mambĩte gũtigana na nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno na tũtiarĩ gwa gũikara, na nĩ ũrathiĩ thukuru, nĩ ũrathiĩ ũgakora na ũgĩthoma na ũrarika mathĩna marĩa ũrakorania namo thukuru, na ũndũ ũcio rĩmwe nĩ wa gũcokagia thutha hanini. No ona mathĩna marĩa maingĩ ũguo nĩ ndahotire gũthoma biũ, ngĩrutanĩria na Ngai akĩndeithia ngĩgĩa 385 marks. Na thutha wao kũhĩtũka marĩ na cioneki nene ona makĩria. Disho arenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ nĩguo ethe kĩhonia kĩa mũrimũ wa kansa. Nyonete andũ magĩkua na cucu nĩ akuire nĩ ũndũ wa kansa, rĩu nĩ heaga motivation ya kwenda gũthomera mũrimũ ũcio nĩgetha ngĩgĩteithia andũ. Engineering nĩ kĩndũ ngoretwo nyendete kuma ndĩ mũnini, na nĩ kĩndũ nyonaga ndĩna passion nakĩo, na no nyende gũteithia bũrũri witũ wa Kenya. Sector engineering etige gũtegemea mabũrũri marĩa na kũu mũno. Niĩ thomaga mũno gũgateithia mamu witũ mũno, tondũ rĩu nĩrĩo rĩarĩ itua rĩa mbere kwamba gũthoma ndeithie family. Ningĩ rĩoire itua rĩa gũgĩthoma nĩguo ndikanakĩmareti down. Ũteithio ũyũ ũmahete mwĩhoko na nĩkĩo maratara ona arutwo arĩa marĩ na thĩna mekĩre kĩo, tondũ mahĩtũka matikaga wa kũmanyita guoko. Mwana mwega ndagamũthambia, no age kuoywo nĩ mũbango ta ũyũ, no Ngai nĩ arĩ mũbango waku. Ũguo nĩguo ngoragwo njũĩ, na ona wahĩtũka nĩ njũĩ he mũndũ hau ũgũkona ũrĩa wĩrutanĩirie na nĩ agagũteithia. Tũngĩheo kamweke gũtirĩ mũciĩ ũtangĩhota kwĩruta thĩna. Bata nĩ kamweke. Murugamiriri wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi augĩte mũbango ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie arutwo kwĩrũgamĩrĩra muturire-ini na nĩ maratanya gũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ nĩguo magune arutwo aingĩ. Ciana icio ciothe tũthomithĩtie 8,000 icio ithiĩte university, gũtirĩ mwana wĩ mũciĩ, gũtirĩ mwana ũtonete wĩra. Koguo rĩ kamweke nĩ gokaga na ithuĩ nĩ tũkwĩthĩnia mũno kuona atĩ tũgũthomithia na kinya kũhakikisha kwĩna mĩeke ya ciana ici. Mũbango ũyũ ũteithagĩrĩria arutwo arĩa mahĩtũka kigeranio gĩa KCPE no matiĩhotete kuuma maingĩra kĩrathi gĩa form 1 nginyagia marĩkie university. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.